nigetha andu marie cabaci. Mateta megi mwana wa kahĩ gukorwo akionekana ta atiganĩirio na ithenya rĩu mwana wa mũirĩtu akaheo hinya makoretwo makirekererio mahinda kwa mahinda. Na Januari turi na inyuĩ umwe wa arĩa makoretwo makĩrũmbũyania na ndeto ĩno na Kinyi Njoki wa Mwaura ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Goal Setters na augĩte atĩ gũkorwo arũme meheranĩtie na ũreri wa mwana wa kahĩ nĩ ũmwe wa marĩa maratũma kahĩ gakaga thauti ya ũndũrũme na ku understand threats cia mwana wa kahĩ na ningĩ ku understand atĩ mũthuri ũrĩa arĩ we mũreri wa mwana wa kahĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyita mwana wa kahĩ amũtue mũndũrũme nĩ akoretwo arĩ thutha mũno harĩ ũreri-inĩ wa mwana wa kahĩ na nĩkĩo gĩatũmire niĩ ta Njoki wa Mwaura ndĩte mũhuhi wa coro na ndĩũhuhe mũno ngĩthaitha arũme metĩkĩre kũnyitĩra wĩra wao wa kĩmerera wa gũtua mwana wa kahĩ mũndũrũme tondũ mwana wa kahĩ no atuirwo mũndũrũme nĩ mũndũrũme. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩrĩgĩte gũtabanio nĩ rũhonge rwa gender gũkũ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 92 harĩ igana kĩa andũ arĩa makuruhanĩtio ũthuthuria-inĩ ũcio metĩkĩranĩtie atĩ mwana wa kahĩ nĩ akoretwo atiganĩirio maũndũ-inĩ matiganĩte gĩtũmi kĩrĩa maugĩte ihinda nĩ ikinyu rũĩ rũcoke mũkaro. Ahukaga nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩrwo, kwaga gũkanio, kwaga kũhoerwo na kwaga kwĩrwo ona kwaga gũtirĩrĩrwo nĩ mũndũ very deliberate nĩ ũndũ wa future na mũikarĩre wa mwana wa kahĩ. Gatagata-inĩ ka maũndũ marĩa mabatie nĩ kũmũrĩkwo na njĩra nene ũreri-inĩ wa mwana wa kahĩ nĩ kũmahe gĩthomo kĩgiĩ ndawa cia kũrebia, kwĩngĩrio wĩtĩkio-inĩ mwogomu, gĩthomo kĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ, gĩthomo kĩrĩa kwĩrĩkanĩte kĩngĩgĩa na umithio tu angĩkorwo arũme nĩ megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere. Tũngĩthiĩ na mbere na njĩra ya gĩthemba gĩkĩ nĩ tũkũhota kũgora itũra na nĩ tũkuona ciana reliable thĩinĩ wa itũra na thĩinĩ wa community na thĩinĩ wa bũrũri, ciana tũgũtegemera na ciana igũhota gũteithia itũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ritana rĩrĩ rĩũkĩte kĩmera-inĩ gĩkĩ imwana cikoretwo cikĩruithio na mũtaratara ũyũ ũronekana gũkorwo ũhingũrĩte ithenya kũrĩ imwana kuoyo gĩthomo kĩogomu, ũndũ ũrĩa mũingĩ ugĩte nĩ ũrabatara gwetherwo kĩhonia. Mwana wa kahĩ kuma kĩambĩrĩria-inĩ nĩ mwana wakoragwo na haro na ithuĩ tũrenda kũgeria kũmũcokia mũtaratara ũrĩa Ngai athondekete. Ciana ici twarĩkia kuma ũhoro wa itĩri nĩ tũramuoya ta kanitha tũkambĩrĩria kũgĩa na programs cia kũmakinyĩra tondũ nĩ tũrona twamarekereria hena anake arĩa mokaga kuga nĩ kũmatira na mamaheaga mataro matarĩ mega. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekererio kwa imwana citanyihĩire 50 iria ciraruire na kũrĩa kũgerera gĩkundi kĩa Goal Setters cigũkorwo cigĩkinyũkithanio nacio kĩmĩtugo kwa ihinda rĩa mĩaka 6. Nĩ twarĩ na mataro no ti mataro marĩ na ũteithio tondũ matiatũteithirie. Gwĩtwo ĩrũ kana gwĩtwo thiari kana wakinĩ ti ũteithio watũteithirie tondũ ona arĩa twaruire nao ona rĩu tũtionanaga nĩ tũraihanĩrĩirie no thĩna wa mwana wa kahĩ agĩire kũmenya atĩ ũndũ ũrĩa areka nĩguo ũteithio mũciari akinyĩrĩrie kũmenya atĩ mwana wa kahĩ e thĩna-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.